Rĩtana rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩakũria mũingĩ ndũkaregeria mawatho ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ rĩiyũkĩtio nĩ atongoria ona andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kajiado mwena wa Loitoktok. Mũthuri ũĩkaine ta K9 arathiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno agĩthomithagia mũingĩ bata wa kũrũmĩrĩra mawatho maya na oho gwĩtĩkĩra gũthecwo njanjo. K9 uria ni umwe wari amanyitikanite na mulimu uyu na makahona augite maria aragereire ihinda-ini ria thiku 20 na imwe hindi ria rari murwaru ndangienda mundu ngi amagerere na nikio ehotorete kunyita itemi guthomithia muingi ciegie mulimu uyu. Hai ugonjwa corona imemaliza watu hapa Loitoktok. Na nyinyi ni mashahidi. Nyinyi ni mashahidi manake tumezika mandugu zetu, tumezika mama zetu, tumezika kina baba. Na kila weekend tunazikana. Oho ni oretie mũingĩ ndũgathikĩrĩria mĩhuhu ya andũ ĩndĩwĩtĩkĩre gũthecwo njanjo ya COVID-19 kuona njanjo ĩno nĩ thuthurĩtio nĩ ataaramu na ĩkahĩtũkio. Mama hapa town kuambia twendeni wote hapa Christ the King grounds hapa Catholic tuko na chanjo ya corona ambaye tunatoa bure. Ginyagia umuthi andu makiria ma milioni 2.7 nio marikitie kwamukira njanjo ya COVID na namba ya aria mathecetwo njanjo bururi wothe irugamiire hari gicunji kia 2.9 hari igana. Andu 63,603 nio mandikithitio ta arwaru eru ithimine 4594 iria ithorimitwo rungu rwa mathaa 28. Arwaru 1247 nio mahonete guku nakuo arwaru 16 magitorio ni maruru ma murimu uyu. Ngiriboti Inoro TV Geto wa Garimaria wa Muigana.